Kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthandana gũkũ bũrũri-inĩ, ũgwati mũnene wa matuĩkano ũthiĩte na mbere na kugumira icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa muthenya wa ira aikari a Kagaa Kiharu kaunti-ini ya Murang'a marahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa ituika kugumira micii yao na kũmatiga matarĩ na ũikaro. Wĩharaya waya gwĩciria nĩ mũtaro mũnene wenjetwo, ĩndĩ nĩ ituĩka rĩrĩa rĩrahobanĩirie migunda ĩno aikari magĩcakaya gũthũkangio kwa indo ciao, iria gũtarĩ kĩndũ ona kĩmarahotire kuonokia kumana na ituĩka rĩrĩ. Hata manyumba huko hatuna kikao sababu maklaki yamejaa huko na hata yanaenda yakipanda huko juu. Na sasa serikali imeamurisha tuhame twende huko juu. Na huko juu tunakaa kwa majirani, hatuna makao. Sasa tunaomba serikali itusaidie. Tuonyeshe mahali tunaenda kukaa. Sababu hatuwezi rudi mahali pale juu hata kraki inaendelea kupanda venye mvua inanyesha. Tũrĩ gĩcigo mbunge-inĩ gĩkĩ gĩa Kiharu ituura-inĩ rĩa Kayu, Aikari nĩ mambĩrĩirie kuoha thabarĩ na gũthama mĩciĩ yao thutha wa mĩatũka yeyumĩririe kiumia kĩmwe kĩhĩtũku kwambĩrĩria gũtuĩka na kũrika, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kũgĩe na hahũ, aikari aya magĩtigĩra kwaya kũgĩa na ituĩka inene. Ona kũhana ũguo, aikari nĩ morĩtio mangĩona mĩatũka o yothe hakuhĩ na mĩciĩ yao mahũre riboti kũrĩ thirikari na mambĩrĩrie gũthama nĩguo gwĩthema na mũtino o wothe ũngĩcũngĩrĩrio nĩ mĩatũka ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangui, mwarĩ wa Gathugu.